But I have a problem kidogo, nĩ na kaũndũ kanini ingĩenda tũ discuss, na kaũndũ kau kegiĩ rĩrĩ, tũkũmĩgania maita merĩ. At the national level formation, ndagĩtarĩ, it is okay, the thabarĩ ĩrĩa kana njĩra ĩrĩa ĩgeretwo nĩ Rigathĩ na ũrĩa aracokanĩria bũrũri ũyũ wothe, bũrũri wa Mathai, bũrũri wa Ikamba, bũrũri wa Mombatha, bũrũri wa Baruhia, very important, bũrũri wa Gĩthii, mũndũ ũrĩa wothe ũkorwo na ũrĩa ũcio marahũrwo kũrĩa kĩra nĩ moki, gũtirĩ mũndũ ũtegũcoka gũkinya haha. I have no problem with all those people bringing their experience kana makĩrehe experience yao metha-inĩ nĩgetha twambe tũrie ciũria. But there is one thing bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria, ona tũkiugaga ũhoro wa presidency, tondũ presidency ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Experience is needed at the presidency level. Gũtirĩ kĩndũ kĩramaka ũmũthĩ ũngĩũka ũthitũkĩrwo, ũnengerwo njũgũme, ũnengerwo rũhiũ rũu na ũnengerwo constitution ĩyo woe igũrũ, ndũngĩhota nginya kũmenya ũkwambĩrĩria kũ. Nginya ni Aya kana ũhoro wao. Mũndũ aragĩria mirioni 6. Onani kwaria na kũ implement maũndũ mangĩ na kũ receive nginya briefing cia security na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, wĩra ũcio nĩguo ũremete. Mũndũ ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ kũremwo ameshindwo na hiyo kazi. Wĩra ũcio nĩ ũkwenda kũheo mũndũ ũthuranĩirwo mũno makĩria. But reke ngwĩre, ndĩ itũ harĩa itaretĩkĩraga na harĩa ndegete biũ, tondũ na nginya tũmĩnyonyo tũrĩa tũrathiĩ na mbere gwitũ ndaragwa tũrongoreirie o ũndũ ũyũ. Rĩu ngũkorwo ngĩkwĩra ndirĩ ndĩretĩkĩra atĩ the definition ya gũcagũrwo gwaku nĩ raia nĩ gũkorwo atĩ nĩ ũthiĩte kĩ, nĩ ũthiĩte handũ harĩa, tondũ ona arĩa twacagũrire nĩ gũthiĩ Karen rĩ, matirĩ kĩndũ matũnengerete. I want to tell you something. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, ndũkuma ũthiĩte wa mũnyoro? Njiroiga ndingĩthiĩ. Ona rũciũ ingĩhũrĩrwo njĩrwo thiĩ rĩ, ndingĩaga gũthiĩ wa mũnyoro. Nĩ andũ metagwo kana andũ mathiaga? Ndimenyaga ũrĩa gũthiaga. Rĩu nĩ ndĩkĩmenya ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Tũkwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ. But I have, reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno rĩ, tarĩu ndĩronire kairĩtu gakĩaria ũru mĩtambo-inĩ, gakiuga atĩ nĩ ndĩrahũra wa mũnyoro. Ndĩrahũra wa mũnyoro atĩa? I am saying one categorical thing: ndũkehithe rungu rwa igoti rĩa wa mũnyoro ũcoke ũke ũtwĩre atĩ nĩ ndagĩte. Tarĩu nyonaga kũrĩa ũndũ ũrĩa mũnene mũno mangĩka no kũhũra thimũ nĩgetha mũnene arie. Mũnene aria rĩ, agakĩgeithia andũ, andũ magagĩkena. Wait a minute, wait a minute, who are you? We wĩũ? What is your capacity? Angĩkorwo nĩ tũgũgũtũma kũu ũrenda tũgũtũme rĩ, tũragũtũma na ũhoti ũrĩkũ ũyũ wa kũhũra thimũ? No, that is what I am saying. No, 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 no. Hold on, we have done those mistakes enough. Nĩ twĩkĩte mahĩtia macio kũigana. Mũndũ ũyũ no nginya tũmũthuranie, tũmũmunye njoya, tũmenye ahana atĩa, ũrarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ, wĩtagwo atĩa, wĩrĩ capacity yaku rĩ ĩhana atĩa, what are you able to do to your people? Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora kwĩhithĩrwo, reke nyambe ndĩkie haha. We wĩ gĩtungati? Niĩ ndakwĩrire ndĩritũ na ngũkwĩra ũũ nginya rĩrĩa Mathe nĩ ndagĩtarĩ maingĩ wa kũria. Ũria toria injinia Mbote. Kana nĩ gĩtungati? Kana nĩ gĩtungati. Ngũgũcokeria haha na no ngagũcokeria nginya 2027. Niĩ ndingĩtĩkĩra mũndũ anjĩte gĩtungati angĩkorwo ndirĩ ndĩronania ũtungata ũrĩa ndungatĩire naguo mũingĩ. Let me tell you, tũranjĩrĩirie na hasara ĩka andũ mũriganagĩrwo na ihenya atĩ tũreita mahasara, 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 mahasara macio tũretaga rĩ, atĩ thirikari ĩno metha igũrũ ndĩkaga mamboga, ndĩkaga nyamũ iria ingĩ rĩ, tũkĩgwa mũtego-inĩ ũrĩa rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ onaki, ndĩrĩ onaki, no iratũ tũraikia. So ũngĩrora wega rĩ, na nĩho ngwendaga gũkũrehe ndĩritũ rĩ, harĩa tũngĩhota gũthondekera bũrũri wa Kenya kũringana na woni wakwa niĩ mwe kĩũmbe, nĩ harĩa tũkahota gũkũrana na njĩra nene mũno nĩkĩĩ tũratũma Senate na nĩkĩĩ tũratũma National Assembly. Na ngũkwĩra ndĩna evidence, ũmũthĩ ũyũ ona tũngĩcagũra mũtongoria ũhana atĩa, ona angĩcoka, tondũ mũndũ anengeragwo gĩtĩ, ndagĩtarĩ, agacenjio nĩ gĩtĩ kĩu, akinya kũrĩa akarehe ũtairane wake wothe na maũndũ marĩa mangĩ kana ũdictator na maũndũ marĩa mangĩ tũrona. But I can tell you with surety, ũngĩkorwo wĩna nyũmba independent, nyũmba ĩtaretĩkĩra kuma thogora, nyũmba ĩrarega kũhutithanio na thogora, na nyũmba ĩramenya kĩrĩa kĩmĩtũmĩte kũu nĩ kura iria ciaikirio mũthenya ũrĩa ciaikagio, no ti mũndũ ũcio mwacemania nake mwaikagĩrio kura nake mũthenya ũmwe, nĩgetha rĩrĩ, reke ndĩkie, nĩgetha rĩrĩ, ũngĩkorwo mũndũ ũcio angĩnyitwo na mahĩtia kana angĩoneka nĩ arahĩtia kana ndatwarithia bũrũri witũ ũrĩa wagĩrĩire, nyũmba ĩyo nĩ ũramenya nĩ yanengeretwo ũhoti nĩ constitution ya kũmũingata. Nĩkĩ tũteciragia atĩ no tũcagũre mũndũ acenjie tũmũingate? Nĩguo ona Jeff Oere.